Thabarĩ-inĩ yake erekeire kĩgomano-inĩ kĩnene kĩa ũrũmwe wa mabũrũri mũciĩ-inĩ wa New York, Amerika, President William Ruto agereire bũrũri-inĩ wa Haiti kũrĩa Kenya ĩhokeirwo gũtongoria mĩhang'o ya gũcokia thayũ. Arĩ gũkũ nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri wa mabũrũri mothe harĩ gũtigĩrĩra wĩra ũyũ Kenya ĩratwarithia ũnyitanĩri-inĩ na mabũrũri mangĩ nĩ wakinyanĩra. I came here specifically to know about your progress so that friends and partners and many other people who believe in stability and peace can work with me at the UN General Assembly to make sure that you get the requisite support, human capital, equipments, and also other resources to make sure that you deliver on this mandate. Kenya yehokeirwo gũtongoria mĩhang'o ya gũcokia thayũ gũkũ Haiti mwaka-inĩ mũthiru na njĩra ya gũtũma maabitha 1,000 a borithi kũrĩa maabitha 400 marĩkĩtie gũtũmwo. President Ruto akĩgathĩrĩria na njĩra nene wĩra ũrĩa maabitha aya marutĩte. Pongezi, mumefanya kazi ya maajabu. Watu wa nchi hii, viongozi wa nchi hii, wale nimezungumza na wao, wanawatambua kwa ujasiri wenu, utendakazi wenu, professionalism na courage ile mko nayo. Vile niliwaeleza siku ile, msiniangushe, mimi nafurahi hamjaniangusha. Mamwe ma maũndũ marĩa mahotete gũcokereria nĩ ta kũrũgamio rĩngĩ kwa rũhonge rwa borithi rwa Haiti o hamwe na gũkũra ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ cia mũingĩ kuma moko-inĩ ma itoi cia ũregani iria ciahagũrire wathani wa bũrũri ũyũ na motungata ma ũrigiti magacokereria. I have also been briefed about what is happening at the National Hospital, which had been overrun by gangs, and that now that has been restored by the collaboration between you and the Haitian National Police. I am informed that as we talk here, there is progress being made around the port, and that more vessels, larger vessels, are now docking at the port. Akiuga mĩhang'o ĩno ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ĩrĩrũkĩtie mwĩhoko kũrĩ raia a bũrũri wa Haiti. Nĩ amorĩtie rĩrĩ thayũ wambĩrĩirie gũcoka metĩkĩre kuoya mweke ũyũ kwerera mĩtũrĩre yao ĩrĩa yatharirio nĩ wagi wa ũgitĩri. As a consequence of your exemplary service and contribution to the multinational security support operation, the country's security has significantly improved. Its crucial infrastructure is much safer. Populations are returning home. Humanitarian access has increased and abductions have decreased. Itĩna rĩa kerĩ rĩa maabitha 600 a borithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtiriha mathomo mao na nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na aruna ao gũkũ Haiti ciumia-inĩ nini iroka. As a consequence of your exemplary service and contribution to the multinational security support operation, the country's security has significantly improved. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩmathĩire ngumo thĩinĩ wa thĩ nĩ kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gũcokia thayũ kũngĩ kũrĩa twanatũma maabitha a kũiga thayũ arĩ Macedonia, Kosovo, Namibia, Darfur o hamwe na DRC. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ametubariki, ametubariki.